Francis Njoroge Muikamba nĩ bundi wa cuma na akoretwo akĩruta wĩra wake kanitha-inĩ ũyũ wa AIPC taũni-inĩ ya Keno, na ũmũthĩ ekũrokete ta mũtugo. Mathaa-inĩ ma mĩaraho arĩ wĩra-inĩ wake wa gũcinĩrĩra rũgito rwa hekarũ nĩguo atindirũkire na agwa na mũtwe hakuhĩ na kĩgongona gĩa kanitha ũyũ. Tuma nake igũrũ no ndiũ nĩkĩ kangire na yauma nayo grinder ndona nĩ aharũrũka na gwathi na mũtwe kuma hau rambi kura thakame mũtwe. Nĩ ũhoro wamũkĩrĩtwo na kĩeha kĩnene nĩ andũ a bamĩrĩ yake, arũmĩrĩri a kanitha ũyũ hamwe na aikari a Keno, mwĩrĩ wake ũgĩtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuo ya Jane Rukago. Na tũrĩ o gũkũ Murang'a, andũ erĩ nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa barabara nene ya kuma Keno gũthiĩ Murang'a, handũ hoĩkaine ta Karigũ-inĩ. Ndereba wa matatũ ĩno ya sacco ya 2K2NM ĩrĩa kumaga mwena wa Murang'a akuire hau. Mũndũ ũngĩ ũrĩa nĩ mũthii agĩkua mathaa-inĩ manini thutha wake kũguthũkio thibitarĩ-inĩ nene ya Murang'a kwamũkĩra ũrigitani. Ũhoro ũyũ nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi Maragwa Alexander Shikodi, ũrĩa ugĩte matatũ ĩno ĩkiuma Murang'a ĩcemanirie na lori mũthemba wa Kanta na ciagũthana kĩongo gwa kĩongo. Kanda ilipoteza mwelekeo kwa sababu ambazo haziwezi kujulikana na wakakutana ikagongana na gari ya matatu. Hapo driver ya matatu aliaga wakati wa ajali na watu wengine wakajeruhiwa. Watu wawili walipelekwa Murang'a District Hospital, ambayo kwa bahati mbaya mmoja ameaga akiwa anaendelea na matibabu. Watu 7 waliletwa Keno Hospital ambao wanaendelea na matibabu. Athii acio angĩ maguthũkirio thibitarĩ-inĩ ngũrani kwamũkĩra ũrigitani. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.